Ona gũtuĩka arĩmi kauntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩmateanĩirie ũrĩmi wa mbenikũ, thirikari nĩ ĩhinyĩrĩirie arĩmi kũũhĩmbĩria na njĩra nene amu rĩu ũrĩ na ũguni mũnene. Ngavana akĩaria Badilisha marĩ na anyiti itemi angĩ maugĩte ũrĩmi ũyũ rĩu nĩ mũbacĩrĩre na arĩmi matirĩ na kĩgwatio amu nĩ anyitĩrĩre. Ũrĩmi wa mbenikũ ndũrĩ ũranyita wega biũ tondũ wĩna challenge. Kũrathiĩ rĩngĩ mbeca ikaga, rĩngĩ gũkoneka mbeca tondũ makambuni matirĩ maranyita raini wega na njĩra njega gũka kũ Nyandarua twĩna pyrethrum tũcokie ũrĩa twarĩ tene hĩndĩ ĩyo tũtiagaga mbeca rĩu nĩ tũkũhota gũthomithia nginya ciana citũ tũngĩhanda pyrethrum tũtarĩ na thĩna. Ngwenda kwĩra arĩmi othe a mahũa harĩa hothe marĩ atĩ thirikari yakwa tũnyitanĩire na ikundi ici ciĩ haha nĩ tũkũma support na tũtigĩrĩre extension officer aitũ matongoretio nĩ waziri na acio angĩ nĩ twamabundithia wega biũ ũhoro wa gũkũria mahũa na ũhoro wa kũmomithia na kũmendia. Pyrethrum has been a crop that has been abandoned. It's something that I've mentioned, and partly it's because of poor prices. The prices have not been very good locally and also looking at sometimes internationally, and this is coming as a result of a poor quality planting material. Marĩtie marĩ itũra rĩa kwa Njene Mairo Ol Kalou hĩndĩ ya kũrugũria mũtambo mwerũ wa kũmithia mbenikũ ũrĩa ũrahũthĩra mĩrũri ya riũa ũgĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa KALRO oro hamwe na AFA. Arĩmi nĩ magathĩrĩirie itacũkia rĩrĩ makiuga maya gũteithĩka na kũnyihia hathara ĩrĩa matũngaga nĩ kwaga mĩtambo mĩega ya kũmithia magetha ma mbenikũ. Tekinoronjĩ ĩretwo solar dryer ĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩkĩra mahũa thĩiniĩ momĩre thĩiniĩ ũkamahingĩra na ũgathiĩ ũkaruta mawĩra maku kũrĩa ũgũthiĩ kũruta ũgacoka after kahinda ka thikũ igĩrĩ mahũa maku moma. Ya KALRO tondũ nĩ ma-inventĩte dryer simple mũndũ angĩhota gũkua thige gwake hau nja watua mahũa kiro 100, kiro 150 ũkanĩka hau makoma thikũ igĩrĩ ithatũ, kũngĩkorwo kwĩna riũa thikũ 4, kũngĩkorwo gũtarĩ na riũa rĩega ũkomithia mahũa. Ũheani wa dryer ici cia kũmithĩria mbenikũ nĩ imwe cia tabarĩra thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkĩnyitanĩra na anyiti itemi angĩ irakinyanĩria nĩguo kũnyitĩrĩra mũrĩmi wa mbenikũ. Ngĩribota Inooro TV kuma gũkũ Ol Kalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.